Mwirore rini ndakugeithia riakwa ritwa njitagwo Ruth Mbua na umuthi ndoka in peace ira ndirenire kuninirwo kuria social media na mahiga na anyway mundu agika undu ri ukoragwo wi ready tondu na Jesu niabirwo na nyambe explain umuthi ndoka haha gukirarify maundu meri matatu na umuthi ndirarĩrĩria uhoro wa team advance ndirarĩrĩria uhoro wa movie ndĩrarĩrĩria ũhoro wa ũmwe witũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra nake na nĩ njũĩ we mwĩroreri nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ marĩa makoretwo mathi trend thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria na nyambe njokerie ngatho mũno andũ arĩa makoretwo makĩhũrĩra thimũ andũ aingĩ mũno nĩ marichĩte out kũnjũria kana ũhoro ũyũ nĩ wa ma. Thank you so much Nelly nĩ ũndũ wa support yaku. Thank you so much. Nĩ tondũ andũ arĩa itekũgweta makoretwo tũkoretwo tũkĩaranĩria na mara advice na ndĩrona nĩ ma nĩ kwagĩrĩire nĩ wega gũka gũtheria maũndũ tondũ rĩmwe tũhũraga mũndũ tũtekũmenya mwena ũyũ ũngĩrĩ kũhana atĩa. Na ndauga gĩtũmi nĩ nda-explain gĩtũmi kĩrĩa niĩ nyingĩrĩire story ĩno ya Mr. Wanda Huhu na the family nĩ gũkorwo nĩ tũkoretwo tũrutithanĩtie wĩra nao as a family na njuge mana gaira hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna na tũgeka ũrĩa twahota ndigũtinda ngĩanĩrĩra na mana njĩra rĩrĩa mara celebrate tondũ nĩ ngũririkana rĩrĩa mwana ũcio wao arĩcibire resort twarĩ wĩra na nyakĩrata na mokĩte na kairĩtu kau na nĩ twagĩteithanirie na meciria ũrĩa twahotire hĩndĩ ĩyo koguo nĩkĩo ndĩ haha ndĩ ta mũrata wa both side. Niĩ ndirĩ mwena wa nyakĩrata na ndirĩ mwena wa Ndahuhu. Ndĩ haha as a friend. Na rĩu rĩ, ira ndĩrarĩkirie gũikia mawoni makwa kũrĩa ng'enda-inĩ cia Facebook. Na rĩrĩa ndĩraikirie ndĩratuĩkire mwakwa takwo mũno. Na ndĩratakwo mũno na niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndarũgama na ũma, ngũrũgama naguo nginya mũico. Ngũrũgama na ũma nginya mũico tondũ nĩ njũĩ story ĩno ndĩmĩũĩ ya mwena wa Ndahuhu ngamenya mwena wa Nyakĩrata na tondũ ndirĩ haha kũ-discuss story ĩno rĩ niĩ ndĩrenda kũ-verify. Nyambe njuge atĩrĩrĩ acio maratũhũrĩra makĩũria kana nĩ ma andũ acio nĩ maranindwo ũteithio rĩ nyambe njuge ĩĩ nĩ maranindwo ũteithio tondũ ithuĩ ta arata nĩ tũmateithĩtie harĩa tũkoretwo tũkĩhotithio nĩ Mwathani na hau nĩho tũhotete gũkinya. No rĩu rĩ thĩna wakwa rĩ ũrarĩ rĩrĩ nĩ atĩ tũtinamba tũgĩta andũ a nja matũteithie rĩ tũtinamba gũikara thĩ tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩkĩ tondũ this is not the first time wambe ũririkane ithuĩ ta ma fans kana andũ gwĩtwo tũ support Wandahuhu. Ririkana Wandahuhu the other day ararĩ na celebration yake na nĩ atwĩtire na tũgĩthiĩ na gĩtũmi kia njuge atĩ nĩ wega andũ makambaga kwaranĩria rĩ ngũheana ngerekano ya mũigua. Ũngĩthecwo nĩ mũigua mwĩrĩ-inĩ wage kũruta mũigua ũcio ũtumaga handũ hau hagĩe na kĩronda na hagĩe na mahira. Na kĩrĩa tũkoretwo tũgĩka twĩta arata a bamĩrĩ ĩno rĩ makoretwo magĩtũkaira rĩrĩa mena thĩna koguo tũkakorwo tũtiramenya kĩhumo gĩa thĩna nĩ ha koguo ithuĩ tũkoretwo tũkĩhana tarĩ pain killer tũramahe ya kũhũrĩria ũhoro ũcio wĩho tha icio. Na tondũ nĩ tũkoretwo twĩho na arata acio a Wandahuhu na arĩa angĩ rĩ twaranĩriei na twĩrane ma nĩ atĩ aya angĩ andũ arata ake manamũteithia no nani ndĩta mũndũ twanaranĩria nao na tũgateithia harĩa tũkũhota. Na tũtinda haha tũkĩgucanĩria nũ mũteithĩtĩra nũ ũtamũteithĩtie mĩaka ikũmi rĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, mũigua ũyũ rĩ, ũngĩaga kũhihinywo ume mwĩrĩ, no ũrĩikaraga ũguo ũkarurumũkwa. Njiguaga mami aikara ũguo akauga mahĩndĩ nĩ maramũrurumũka. So ngwĩciria harĩa tũra feel, na tũtirenda kuga ma, na tũtikugĩra ma kamera-inĩ ici. Tũgũthiĩ rumu andũ marie nĩguo merane ma. Na maĩrĩ rĩ, twaga kũhihinya mũigua ũyũ ume rĩ na mahira rĩ, gũtirĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩteithia bamĩrĩ ĩyo. Na njuge niĩ ta mũndũ na ndĩraheana mawoni maya. Maya ti ma team advance, maya nĩ ma Ruth Mbua
maya nä mo mawoni makwa ndeto ici ci ngä enda-inä cia å kinya nä ria na we wä ta må ndå å ngä igua wä genuinely nä å renda gå support family ino tondauga nä harä na bata wa kå mä support no nä twambe tå menye the root cause ya thä na å yå tondå twaranä rie twä rane ma tuge atä rä rä andå nä marauga nä ngiri ithano na nä ngetä kanä ria nacio no njuge atä rä rä twatige kå ira ngiri ici ithano tondå kwä må ndå tiga we wathaka thinema ĩmwe warigwo ngiri icio ithano tuge atä rä rä kwä må ndå å thåkamaga mweri kenya ä no akarigwo ngiri icio ithano mweri må gima wathikå thate na bamĩrĩ yake nä ĩ rä aga nä ĩkanyua koguo twaga kå rora the root cause ya å ndå å yå rä tå tigå korwo tå gä teithia twaranä riei andå aitå na å ndå å cio å ngä nä atä rä rä nä ma athaki nä makoragwo na mathä na nä ngoretwo thä inä wa industry na ndiratetera industry industry ä no itå yaffectitwo nä kwaga thoko koguo gakoraga må thaki rä nä araikara må no angä gakä ona wä ra na he kiugo å hå thagä ra na ndanera one of my friend atä rä rä a ngari yaingä ra irima ä kue na ihå rie yarä kia kå ihå ria rä ä korwo ä na strength ya kuma irima rä u tondå kwä ngari ingä ciä thutha ciroka na nä irenda gå kuo nacio na ndå kariganä rwo kwä ngari ingä ci mbere onacio ciä kä te atä a cithiä te koguo rä rä a må thaki we wagä a na kanya ga gå korwo wä programu-inä fulani rekei tå taå kwo na tuge atä rä rä tå tikå remain hau gä bindi-inä kä u forever koguo hä ndä ä yo wä hau rä må ndå wanjä rire rå cio å må thä rå rä a rå cio kana nä å kå rå rä a rå cio whatever no njuge atä rä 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 a wä hau rä rä a wä na rä twa rä rä a wä na å ndå inä å cio rä rä a waheo gä bindi menya atä rä rä kwä na athaki angä erå mokä te na kwä na athaki angä me mbere makä te tå tikuga atä athaki othe nä mathiä te å ru kwaria ma kwä na athaki mareka wega må no thä inä wa bå rå ri witå na rä u rä ndikwenda gå tenderia ndeto ä yo må no no niä nyuma gå clarify njuge we å renda gå teithia bamĩrĩ ä no wä genuine na niä ndauga ndirä mwena ona rä kå nä wega å thikä rä rie ndauga ndeto ici ciothe rä u nä ciambä kä two ciä nyenda-inä cia å kinyanä ria na nä å kå mona kuo wenda gå teithia bamĩrĩ ä no menya the root cause ya thä na å rä a å koretwo ho tondå ona tå ngä tinda tå kä haka kä ronda kä u ndä rauga må iguo cio toga kå hihinya ume na mahira tå tigå korwo tå gä teithia bamĩrĩ ä yo nä ä yo nä yo mawoni makwa na nä marä a ndä rakorirwo ngä question na ndä rakä hå rwo må no na mahiga na I think nä ngä ingä ra å ndå inä å cio na ngä comment ngä make comment yo ndä rarä very sober na nginya thaa ici I'm very sober na kä rä a gä atå ma na kä rä a kä ratå mire comment nä tondå nä ndä raiguire hena bata wa kå ä a views ciakwa ndä ta må ndå nawe rä mwä roreri rä onawe wä na right ya kuona maå ndå mwena å rä a å renda kuona na nä kä o itakuaga itanatik maå ndå ma personally tå ngä cemania å må thä na nyakä rata nä tå kå geithania na tå ngä cemania na wandagu nginya å må thä å nä tå kå meithania nocio ndå na make end ya story ä no andå aya no tå kwenderea kå rutithania wä ra nao no ndauga atä rä rä angäkorwo nä å renda kå mateithia kindly reach out to them both of them å menye story both side na tuone nä atä tå ngä hota kå mateithia otherwise ngai wa muoyo amå rathime andå arä a makoretwo makä hå rä ra andå arä a makoretwo makä ni encourage neri asanti sana ngai akå rathime kuma kå rä a UK ngai wa muoyo akå rathime na gwä ke wega ngwä ciria andå nä mataå kä rwo john ngå hå pu nä wataå kä rwo nä å rahå rä ire thimå na andå aingä må no itegå tinda ngä gweta ngå hå pu nä må gå korwo må gä taå kä rwo nä ndeto ä no wega na ngai wa muoyo atwä ke wega å yå nä mweri wa gä keno na kä rathimo kuohanä ra rekei tuohanä ra twa let go ngai nä agå tå humba riri mwega na nä agå twä ka wega nä mweri mwega niä ngå mwendithä ria mweri wa kä rathimo happy holidays merry christmas and happy new year na ndä mwä re atä december 25 twä ta team advance nä tå må thondekeire movie ä rä a tå gakorwo tå kä rehe ya 1 hour na ngai wa muoyo amå rathime amwä ke wega na må rä mie gå kumia bye